Irara. Iria rĩa Ol Bolossat rĩrĩa rĩhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Ol Kalou, Ol Jorok o hamwe na Ndaragwa nĩrĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na rĩkoragwo rĩrĩ mũciĩ wa mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka ta nguũ, nyoni o hamwe na thamaki. No rĩu nĩ rĩanjĩtie kwamũkĩra ageni a mwanya, nyoni cia gũthamathama. Kwa ihinda rĩrĩ mweri ũyũ wenana kwĩna nyoni iria ciumaga mabũrũri ma na nja na mũno nĩ mabũrũri ma Europe na Asia igoka gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na kwa ihinda rĩrĩ already ciĩkuo. Gatagatĩ ka nyoni ici nĩ imwe na Wood sandpiper, common sandpiper na ĩho ĩtagwo LAF, R-U-F-F. Iria imwe ciacio ta mĩhau nĩ imwe cia nyoni iria irĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Nĩ tũcerete iria-inĩ rĩrĩ kũrĩa tũcemanĩtie na ataaramu a nyoni arĩa mekinyĩtie gũkũ magĩtabania mĩhang'o ya kwĩrorera na gũthũrima ũrĩa nyoni ici irathiĩ na mbere na gwĩkinyia, makiuga gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi makĩria kũrĩa nyoni ici irahĩtũkĩra. Nĩ tuonaga bata wa nyoni ici cia gũthamathama ona gũtuĩka he nyoni twendaga kuona mũno no tũtimĩonaga gũkũ tũmĩiguaga rĩki Nakuru ĩtagwo nyoni ĩtagwo flamingo. Ĩyo tũtimĩonaga thĩinĩ wa iria rĩrĩ no nĩ kũrĩ ithũngũrũrũ tuonaga tũcionaga ciumĩte na nja na twacoka twaikaranga tũgacoka tũgaciaga na koguo kuona kwĩna nyoni ingĩ nyoni ta mĩhau ĩkuo nayo mĩhau tuge nayo no ya gũthamathama tondũ ndĩgĩtũraga gũkũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra mũno mũno ũhoro wĩgiĩ tourism na ũhoro wĩgiĩ nyoni tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩbuata andũ arĩa mena ũgĩ wa nyoni na magoka magatũhe seminar magatũthomithia atĩ iria rĩa Ol Bolossat nĩkuo kũndũ kũmwe kwa bata mũno namba 61 thĩinĩ wa thĩ kũrĩa kũrĩ mĩciĩ na kũrĩa nyoni cigeraga cia kuma mũrĩmo. O ta ũrĩa wildebeest cirathiĩ na gũkũ Masai Mara cirakĩra through the rivers cikiuma Tanzania kana cikiuma Kenya cigathiĩ Tanzania ona nyoni noguo ciroka. Aikari a matũra ma Makereka na aramati a marĩa matũrigicĩirie nĩ monanĩtie kũgucĩrĩrio nĩ thama ĩno ona gũtuĩka nĩ maracakaya makiuga atĩ ciaya kwaga gwa gũikara kumanagia na kũhahamwo kwa iria rĩrĩ rĩrĩa rĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka rĩngĩaga kũrũmbũiyo wega. Challenges cia conservation na protection area rĩrĩ nĩ encroachment. Ũngĩcũthĩrĩria rĩ ona warora harĩa nĩ ũkuona mĩtĩ ĩrĩa yũkĩte ĩkahandwo hakuhĩ na iria o kũrĩa guothe warora nĩ ũrona ng'ombe cirarĩithio gũkũ freely na ciĩna ũrĩa cira affect the grazelands, ciĩna ũrĩa cira affect the ecosystem in totality. George Ndung'u ũrĩa nĩ ũmwe wa ataaramu aya marauga atĩ nyoni imwe ta mĩhau ciaya kũhuka kumanagia na kũheo thumu nĩ arĩmi arĩa marigicĩirie iria rĩrĩ na ũguo gũthingata thirikari cia kaunti na ya kĩbũrũri o hamwe na honge ingĩ ta KWS na NEMA gũtabania mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Mathĩna marĩa makorete mũhau nĩ gũkorwo atĩ gwĩ kũndũ ithia ikaheo thumu rĩrĩa ciauma iria-inĩ ciathiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ ikaheo thumu na mĩgũnda-inĩ ya ngano. Gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgendi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua augĩte atĩ thirikari ĩno nĩ ĩkĩrĩire gũkinyanĩria kwandĩkithio kwa iria rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo rĩhote kũgitĩrwo. Iria rĩrĩ rĩa Ol Bolossat no rĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi ona gũtuĩka nĩ rĩgũmĩirwo nĩ moritũ Kondorita. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ol Bolossat kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.